Jumatano ĩno nĩguo bũrũri wandĩkithĩtie namba ĩrĩa nene ya arwaru a COVID-19 kũrĩ andũ 713 marwarĩte mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Na nĩ mũkũigua ũmũthĩ kwagĩa na andũ makĩria ma 700 arĩa matuĩka nĩ manyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe akiuga Kenya rĩu nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ wa COVID-19 na nĩ mũrurumo ũroka ũrĩ na ũgwati gũkĩra ĩrĩa ĩrĩ ĩrarĩ hau kabere. Raundi ĩno ya gatatũ mũrimũ ũrĩa wĩkuo no ũkorwo ũrĩ tofauti hanini gũkĩra ũrĩa ũrarĩ hau kabere-inĩ nĩrĩa no ũkorwo ũnyitanĩte nĩrĩretwo South African variant na mũrimũ ũcio wĩ na hinya kana nĩ ũroraga andũ gũkĩra ũcio ũngĩ. Mũrũrũmo ũyũ ũragithia mũndũ ũhoti wa kũhuhia na gũkũ Nairobi thibitarĩ nĩ cianjĩrĩirie kwamũkĩra arwaru aingĩ gũkĩra hau kabere na ona itanda cia arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya ICU na mĩtambo ya kũhuhia ikirie kwanjĩrĩria gũtorio nĩ ũingĩ wa arwaru. Dalili no iria cia tene o iria ikoragwo kuo ikambĩrĩria na mũrimũ ukambĩrĩria na homa maũndũ macio no kũrĩ ira nĩ tũrambĩrĩirie kuona kũrĩa Kenyatta University turambĩrĩria kuona andũ magĩũka marĩa arwaru mũno gũkĩra ũrĩa makoragwo makĩrwara hau kabere-inĩ. Wagatano kiumia gĩkĩ nĩguo Kenya ĩgakinyia mwaka ũmwe kuma yandĩkithia mũrwaru wa mbere wa COVID-19 na rĩrĩ a Kenya mararĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ mahota kũregerio mawatho ma COVID-19 maya kũnyitanyitio na makĩria. President akiarĩria bũrũri Juma. We note that the fight against COVID-19 is being hurt by the political gatherings. In this regard, the Council, in consultation with the Minister of Health, is urging the President to halt all political gatherings for the next 30 days in order to flatten the curve. Dini ataigiuga nigetha andũ mathikĩrĩrie biũ na mambĩrĩrie o rĩngĩ ũrĩa twahianaga January kana March ya last year ũrĩa kwahianaga na April na May. Rĩu ũguo nĩguo tũcokete andũ mambĩrĩrie kwĩharĩria na gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmenyerera ciana ciao na andũ kũmenyerera aciari tondũ rĩu ningĩ nĩ tũrona oro rĩngĩ ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo atĩ andũ arĩa akũrũ nĩo maroragwo nĩ mũrimũ ũyũ. Thĩinĩ wa mathaa macio 24 mahĩtũku andũ 12 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ andũ 563 rĩrĩ arĩa mararigitĩrwo mĩciĩ nĩ andũ 1588. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.